O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndrumeni, nĩ ceceni ya Inoro TV. Ngatho nyingĩ mũno inyuothe ndĩrona mũgĩtũtũmĩra SMS na messages cianyu. Nĩ tũkũgeria gũthoma o iria ciothe tũngĩhota hwainĩ wa ũmũthĩ. Mheshimiwa, karibu sana. Asante ndugu. Karibu sana sana na nĩ ngatho nyingĩ Happy New Year. Happy New Year to you too. Mwaka mwerũ mwega. Onakorwo nĩ mwaka ũrarĩ wa mathĩna. Ona ũyũ nĩ wa mathĩna, no nĩ megũthira. Nĩ megũthira. Twĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. Hingo ciothe. Asante No sana. mathĩna maingĩ nĩ marĩa tũrereherera. Ĩĩ, ta rĩu mbara icio ũrona cia siasa kila mahali rĩ. Mwaka ũyũ ti wa siasa. Gũtirĩ na gĩthurano na nĩguo andũ mahũranire. Nĩ tũgũkinya ho, no kĩũria kĩnene. Kĩeha kĩrĩa kĩnene nĩ atĩ tũrerorera ũguo, gũtirĩ ũndũ tũroiga. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, ũtũire kũ, ũkoretwo wĩ kũ? Nĩguo andũ aingĩ maroria, na tondũ ndingĩthoma ndona andũ nĩ makũnyoteire mũno. Ndekire ũguo ĩ, niĩ ndathiĩte kũrĩa kũruta wĩra na ngĩgeria mũno kũruta wĩra ũcio. Tũkĩingĩra kuo gũtiarĩ thirikari. Nĩ ndarĩ wa mbere Kenya ng'ima gũthondeka full fledged government. Nĩ niĩ ndarĩ wa mbere Kenya gũthondeka digital platform ya kũngania mbia tondũ gũtirĩ mbia. Nĩ ũrĩa iheanagwo itiganaga. Niĩ ndorĩire wĩra-inĩ na mbara nene mũno, ma MCA ĩhĩ Kabogo nĩ ngĩkira ta mbarathi ũrĩa ĩkĩraga macicio haha ĩgĩteng'era ndĩkonage na gũkũ. Rĩrĩa wĩra wakinyire na wagana nĩ warema rĩ, ngĩkiuga no wega Rũirũ kũrĩa marima rĩu nĩ wĩra. Nĩ tondũ ndĩkĩrĩ ũndũ ũngĩ njĩkaga. Ũkĩona maũndũ mangĩ. This na nĩ njĩraga andũ kaingĩ mũno rĩ, wĩra wakwa wa gavana rĩ, ndwarĩ wa gũcaria mbeca na ndwarĩ atĩ tondũ nĩ ndagĩte ũndũ ũngĩ ingĩka. Ndarutaga wĩra ũcio nĩ kwĩrutĩra gũkũrũria bũrũri witũ nĩguo ciana na ciana cia ciana citũ cikona gwa gũtũra ĩ na maikare wega. No rĩu rĩ, ũngĩkĩrwo kaa kando rĩ, wagĩtinda ũkĩoneka nĩkĩ? Korwo maũndũ maya monekete Kiambu of late na niĩ ndarĩ kuo rĩ, ingĩtũraga mbara-inĩ. No rĩu niĩ I have no interest kwaria ũhoro wa Kiambu, no kũmera atĩrĩrĩ, kazeni mshipi, Mwathani enda rĩ, nĩ mũrĩona hakumĩrĩra. Kũngĩkanoka ũndũ. Mwathani enda nĩ marĩona hakumĩrĩra. Nĩ kũrĩgĩa rĩũrĩro. Ĩĩ, no rĩu rĩ, tũtige kwaria cia Kiambu, kwĩna na nĩ tũgũkinya ho, nĩ tũrĩkinya cia handũ hau. No ta ũrĩa wauga, kwĩna mathĩna maingĩ na mũno mũno kĩrĩma-inĩ, kũndũ gũgwĩtwo Mount Kenya, gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere na makĩrwo na makĩhanĩka. Mũrarĩ kũrĩa mwena wa Sagana, kũrĩa Sagana 3, ndeto ĩha? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mwĩtigĩre mũno nĩ andũ arĩa angĩ. Na all politics is local. Nginya thĩinĩ wa thĩ, thĩ yothe, politics is local. No Mũgĩkũyũ, hĩndĩ ĩrĩa andũ angĩ macemania gũtikoragwo na thĩna. Nĩ ũngĩigua Raila nĩ acemania na andũ Nyanza, yũkaga o haha TV-inĩ ga caption kanini. Ruto nĩ acemania na andũ Sugoi, ona acemanagia na andũ a mĩthemba mĩingĩ. Gũtirĩ mũndũ wanagĩrĩra. No Mũgĩkũyũ kũngĩtuĩka nĩ gũikara thingira marie, bendera ciothe ikoywo igũrũ, nyamũ area ciothe cikambatio. Andũ nĩ merwo mahorere. Na niĩ I have no apology, Njenga. Ndĩ Mũgĩkũyũ. Na kũu nĩkuo niĩ ndaciarirwo. Maitũ na baba, niĩ ngĩũka thĩ ĩno ndamenyire ndĩ Mũgĩkũyũ njikarĩte mĩaka ta 5 ĩyo ngereragwo ngĩaragia Gĩkũyũ. Rĩu ũhoro wa kũgeria kũnjĩra ũndũ ũngĩ rĩ, ndĩ Mũgĩkũyũ no ndĩ Mũkenya. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũtongorio nĩ ũkabira ũndũ wĩgiĩ maica-inĩ ma bũrũri, economy, siasa kana ũndũire kana maũndũ mega ma bũrũri. Ti gũtongorio nĩ bũrũri. No nyũmba no nginya ĩcire. Ta rĩu we wathiĩ gwaku hwainĩ rĩ, nĩ ũkwenda kũmenya gwatinda atĩa. Nĩ Nĩ ma. ũkwenda kũria mũtumia akĩwĩre wega tondũ we ndũnatinda rĩ, ciana ciatinda atĩa. Angĩkorwo he handũ hena gathĩna mũciĩ ũcio rĩ, nĩ ũkũmenya mũcire mũmenye ũrĩa thĩna ũcio ũngĩka atĩa. Ona kũngĩgĩa na msiba mũciĩ, mũndũ ambaga gwĩta andũ, nĩkĩo kwĩragwo ihĩĩ nyene, yambagia nĩ ihĩĩ nyene. Koguo ona ithuĩ rĩrĩa kuoneka kĩũndũ ta gĩkĩ kĩrarĩ kuo rĩ, gĩta gĩkĩ gĩta andũ thagana, nĩ wega tũkoimĩra tũgathiĩ gũthikĩrĩria. No nĩ ũkũigua andũ maiga ĩhĩ Kabogo karacokire kĩeleweke. Nĩ rĩ ndarĩ kĩeleweke? Ĩhĩ Kabogo nĩ watangatanga, no wakwĩrire. Why do you want to brand me? Nĩkĩ kĩratũma ũnjĩre atĩ no ngorirwo gũkũ kana gũkũ? Na nĩkĩ? Na ndanoiga maita maingĩ, niĩ ndirĩ wa either, tondũ I do not think the necessity of being in either of those groups. Ti kieleweke, ti Nĩkĩ tangatanga. kĩngĩrehera Mũgĩkũyũ kana Mũkenya a better life? That is my concern. Na nĩkĩo ndĩrathiĩ njethaga na gũthikĩrĩria. Ĩ tondũ rĩrĩ, nĩ ta tũtete mwerekeo. Siasa icio ũrona nyingĩ rĩ, na ũhoro wĩgiĩ mũgathe atĩ na mũnini wake matiraiguana rĩ, maũndũ mau nĩ marehete ngahĩha thĩinĩ wa bũrũri. No nĩ ũkuona andũ amwe matiendaga kwaria. Waga kwaria ũkaria ũrĩ? Niĩ nĩ niĩ ndarĩ wa mbere wa kwĩra Ruto ndũkaneo gĩtĩ nĩ kwĩrĩrwo. Mĩaka ta ĩtatũ kana ĩna mĩthiru ngĩanũrwo. Warĩ wa mbere. No ngwĩraga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ mũrogi nĩguo, and I'm not a prophet, ndirĩ mũrathi, no nĩ nyonaga, nĩ nyonaga. Na rĩu tondũ gĩtĩ gĩothe kuma independence mũndũ nĩ gũcaria acaragia rĩ, kaĩ tũtangĩcaria na thayũ? Ũcio William Ruto nĩ oke acarie gĩtĩ na thayũ, Raila nĩ oke acarie gĩtĩ na thayũ. No mũtino ũrĩa mũnene ndĩrona rĩu nĩ atĩ option citũ nĩ icio igĩrĩ. Wa! Wawĩta mũtino, wawĩta mũtino nĩkĩ? Nĩ ũrona No aria ũhoro wa nĩ options ũrona igĩrĩ. ũrĩa kũrathiĩ rĩu. Kaũndũ karĩa kararĩ gĩthira rĩ, if it is anything to go by, na nĩ ndĩroigire mtandao-inĩ, ndĩroiga kĩndũ gĩgĩtwo 2007 2008 will appear like a joke. This thing needs to be stopped rĩu. Ũhoro ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũnyitwo rĩu na ũnyitwo very seriously tondũ ĩno nĩ ici nĩ ngahĩha cia kũrehe mbara. Na kĩrĩa tũrorania rĩ nĩ kĩ? Kĩrĩa tũrorania nĩ kĩ? Bũrũri wambĩrĩirie na Jomo Kenyatta eha, ũgĩũka Moi eha, Nĩ ahurũkire. Kibaki mũgathe rĩu nĩwe retired retired. wĩ mũciĩ. Ona Uhuru no agatuĩka former president. Ona ũrĩa ũgoka no agatuĩka former president. Ka tũtangĩciria ũhoro wa gũthondeka bũrũri andũ othe magakena, it doesn't matter who is president. Na nĩ ndĩraheanire ngerekano mũthenya ũngĩ njĩkanĩte handũ hetagwo Park Lane kũrĩa UK rĩ, ndĩrarikana nĩ mwaka ũrĩkũ, ngĩnyua kahũa na arata rĩ, mũndũ agĩũka na akĩiga mũithikiri, ngĩigua andũ mambĩrĩria tarĩ tũcuko twa mĩhehu. Ngĩũria karĩ kĩ, ngĩrwo ĩhĩ ũcio nĩ Tony Blair, na nĩ mweri wa gĩthurano, kwarĩ na gĩthurano 2 weeks to go. Oka hau na baithikiri. Hau na baithikiri na anyua cai kahũa na acokia gakũbia na agũtha baithikiri athiĩ. Ĩkorwo nĩ gũkũ nĩ ũrenda gĩtĩ kaba gwakinya handũ hena kahũa ũngĩũmbĩrĩrwo nĩ andũ tangi na hĩndĩ ĩno ũrona andũ makĩbanga rĩ, nĩo mathuranaga magacoka gũka kũrĩra kaĩ twekire atĩa, ngakĩrigwo kaĩ tũrogagwo hĩndĩ ya gĩthurano. And you know maigaga atĩ mbica ya andũ arĩa mũthurĩte, that is who you are. Ũrĩa wekĩra gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ gĩcicio kĩu nĩ gĩcicio gĩaku. Koguo rĩrĩa twathura Waititũ rĩ, kĩu nĩkĩo gĩcicio gitũ, na ti kwaga ti kũhũthĩra rĩtwa rĩake na njĩra njũru, no kuga ndĩroiga rĩrĩa twathura Kabogo kĩu nĩkĩo gĩcicio gitũ. You understand? Kwĩ hĩndĩ ĩngĩkinya rĩu ũthiĩ mũrĩmo ũmũthĩ wage kuga wĩ wa Kenya, rĩu uge I'm just from Africa. Ĩ tondũ kwĩ maũndũ maroima Kenya, ta rĩu maũndũ marĩa mararĩ BBC rĩ, ma mũhiki wĩkaga investigation rĩ, kĩu nĩ kĩũndũ worldwide. Rĩu twakuo na mbica ũguo nĩguo tũhana. Gĩconoko. Karate itũ twĩkaga ũguo, maũndũ maitũ twĩkaga Kung fu. ũguo. Maũndũ me hinya mũno, no marĩa mena bata rĩu rĩ, niĩ ngwenda kwĩra mũgĩkũyũ o harĩa arĩ, harĩa arathikĩrĩria, one, twambe tũtige wasiwasi, na tũmenye Uhuru no agathiĩ. Kahinda gake gakinya. Kahinda gakinya nĩ agathiĩ. Ĩ tondũ mĩaka nĩ 10, tamu nĩ 2, na katiba tũtirĩ tũracenjia. Andũ matige kũmaka. Noguo kwahanaga ona rĩrĩa Kibaki eheraga, ona rĩrĩa Moi eheraga, there is always ngahĩha nyingĩ rĩrĩa hena change of guard. Tũtũmane na nĩ ndĩrerutĩire niĩ, tondũ niĩ nĩ njaragia na mũndũ ũgwĩtwo Ruto, nĩ njaragia nake. Ona manjikia nja kũrĩa nomination-inĩ, niĩ ndigagwo thũ. Ndwagĩrĩirwo No nĩ no kũigwo thũ, mũrataguo. Ndwagĩrĩirwo nĩ kũigwo thũ ciaca-inĩ. Ngoro yaku nĩ ĩkũritũha na ũkue nĩ pressure. Niĩ nĩ njaragia na mũndũ ũgwĩtwo Raila, wiki ĩno nĩ njarĩtie nake. Niĩ nĩ njaragia na president, ngoiga gĩkorwo andũ aya biũ nĩ magĩte mũndũ ũngĩmaiguithania rĩ, niĩ ndĩ tayarĩ. Ĩndĩ kĩmere atĩrĩrĩ, bũrũri rĩ, bũrũri nĩ mwega, kĩrĩa gĩgũcenjia no ũtongoria, policies and issues. Kaĩ tũtangĩ deal na ũhoro wa policy na issues, tũtige irumi na gwĩtana maũndũ manene? Maũndũ merĩ marĩa tũkoretwo tũkĩona, wa mbere nĩ wakiuga nĩ wathire Sagana na nĩ tũragĩkuonire wĩ kũrĩa Sagana. Mũtongoria wa bũrũri arenda atĩa? Arenda rĩrĩ, akĩtwĩra twĩthomere BBI. Tũtige kũheo ndeto atĩ BBI ĩhana kana ĩtariĩ. Thoma wone, ũrore kana nyamũ ĩyo ũguo ĩrerwo rĩ, nĩ ĩgũka gũtũteithia rĩ, nĩ ma kana ti ma. Na niĩ ndũgamĩte handũ hamwe ngoiga no ĩkorwo na maũndũ maingĩ moru na maũndũ mamwe mega. We need to find a balance. Maũndũ marĩa ta rĩu ũngĩrwo ũthiĩ thoko nĩ mamu wanyu ũke na mwahũ wa marigũ rĩ, agwĩtia mwahũ. Harĩa wa ngigĩ. Ĩĩ, wa marigũ mwahũ. Ti irigũ rĩmwe. Mwahũ. Mwahũ. Ũthiĩ ũkore hwainĩ marigũ maingĩ nĩ mahohu, no nĩ wĩrirwo no nginya ũinũke na kĩ? Mwahũ wa marigũ. Mwahũ wa marigũ. Ũngĩcaria ũrĩa wĩna marigũ marĩa maingĩ matarĩ na ironda nyingĩ, where you get a majority good ones, mwahũ ũcio woe ũrĩhe ũinũkie. No rĩu BBI ĩno, ciaca iria ciĩkĩrĩtwo kuo nĩ ta hĩndĩ bũrũri ũrathira. Na niĩ ngera andũ atĩrĩ, tũcoke thutha hanĩ Raila na Uhuru manyitanĩte ũguo manyitanĩte, mararehire formula Senate ya kũgaya mbia ĩrĩa yendaga gũtũ favor ithuĩ kũrĩa kũrĩ andũ arĩa aingĩ, na kũrĩa kũrĩ andũ aingĩ to gũkũ Gĩkũyũ-inĩ gwiki. Concentration ya andũ nĩ nene mũno Mombatha, nĩ nene Naikuru na Gĩthumo, na mũno gũkũ gwitũ Kiambu na Nairobi. Wanyita ĩkerwo harĩa hena andũ aingĩ rĩ, mbeca nyingĩ itwarwo kuo 60%. Formula ĩrĩa ĩkuo rĩu current nĩ ĩgaywo 45% ĩthiĩ on the basis of population, 55% ĩgaywo na parameters ingĩ. Nyamũ ĩyo matwarire maita maigana mena majority Senate, kĩrĩa kĩagire gĩhĩtũke nĩ kĩ? Hatirĩ mũndũ ũratwĩhithĩra handũ hau. Rĩu angĩkorwo ĩ BBI nĩ ma na noyo ĩgũtũma tũmĩhĩtũkie, andũ aitũ tũroiga atĩrĩrĩ, Nyĩrĩ ndĩrĩ yahota kũrĩha mĩcara, na niĩ ndigũtũmwo ndumĩtwo ngahũrĩre BBI kura. Yarega kũhĩtũka, thani ĩrĩa ndĩrĩaga noyo. Ndĩkũnyihanyiha kana no mathĩna marĩa tũgũtũra namo kũrĩa kũrĩ andũ arĩa aingĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma tũbĩbe Turukana ĩheo birioni 14, Kiambu ĩkĩheo birioni 8, na kũrĩa aruti a wĩra mũcara wao nĩ 400,000 mwaka? Kiambu nĩ birioni 7, ĩgatigara ĩmwe tu. Nĩ atĩa tũngĩka na birioni 1? No rĩu tondũ ciaca nĩ ndonyie hau, na ndĩrera andũ, rekei tũtigithũkanie 2022 na ũhoro wĩgiĩ BBI. Akorwo nĩ marenda kũmĩkĩra multiple choice rĩ, tũkĩgũithie kĩrĩa kĩũru. No haha ha 35, akorwo ĩkagaywo kũringana na ũingĩ wa andũ, hau nĩho niĩ ngomeire. Na ũraria wĩ ta gavana ũkoretwo Ndĩraria wĩho, ngoretwo wĩra. Ũkona mbeca iria Ngona ũnengeretwo. mbeca iria nengeretwo, na gĩtũmi gĩa gũtũma niĩ digitize Kiambu ndĩ wa mbere thĩinĩ wa Kenya rĩ, tondũ ndaigĩrire ngĩkora ala kaĩ andũ aya maheagwo mĩcara igana birioni 7 njenga mwaka, na twaheo 8,200 ĩmwe, nĩkĩ tũngĩka nayo? Ndarora narua ngĩona kĩgĩna kĩrĩa thirikari yũnganagia Kiambu rĩ, hĩndĩ ya kanjũ rĩ, ciarĩ mirioni 700. No ndarora ngũthima, tondũ I'm an economist, ona gũtuĩka andũ nĩ makĩrigagwo Punjab ĩrĩa ndarĩ na ĩrĩa mũrata wakwa wa ithuĩ twarĩ, nĩ tondũ wa mĩtugo itũ. Punjab nĩ cigana no kũrĩa ũndekere India? Nĩ ĩmwe tu. Rĩu rĩ, ngĩona harĩa tũngiumĩrĩra narua nĩ kũgeria quick fruits iria tũngĩgetha narua rĩ, nĩ kũ enhance kĩgĩna kĩrĩa kiumaga mũingĩ-inĩ. Ngĩkĩra mĩkakati ya digital correction ya revenue. Ĩ mbeca cioywo na macini. Kũrĩa kwarĩ na igoti nini mũno ta Limuru rĩ, tũkĩongongerera. Kũrĩa kwarĩ na inene ta Ruiru na Thika rĩ, tũkĩgũithagũithia, tondũ county nĩ yatuĩka ĩmwe. Ndũngĩkorwo na different rates for different places. Wanyita? Tũkĩgageria gũzoni tuge gũkũ nĩ urban na gũkũ ti urban rĩ, tũkĩamba gwĩkĩra uniform. Digital twarogota mbeca njenga in 1.5 years. Mbeca iria ciarĩ birioni 700, mirioni 700 igĩũka 2.7 billion in 14 months. Kumanagia kumanagia na kũhingũra kũrogota. Kũu, ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo tũtirĩkanĩtie na nyũmba cia itonga na residential houses. Ĩ kĩgĩna kĩrĩa kiumaga kuo, twadigitizĩte maũndũ maya mangĩ mothe. Ndagĩka ya mũico rĩu tũgĩũka kuma rĩ, twaingĩraga manyũmba-inĩ na ndonaga nĩ tũkũhota kũrogota another 4 billion. Rĩu tũhetwo ithathatũ rĩ, tũngĩatuĩkire ta Lagos. To mũkũhota Ĩ tondũ nĩ tũkũhota, we will be responsible for our own development. No rĩu rĩ, ciaca iria ciĩkĩrĩtwo haha BBI-inĩ, hahota kũra kĩndũ kĩega, tondũ BBI ĩtuĩtwo rĩu nĩ ya Raila kana Ruto. Ũguo nĩguo rĩu gũtuĩkĩte kĩharo kũrĩa. Atĩ mwahũ ũyũ Na wamenye nyamũ ĩno to nginya ĩthiĩ referendum. Ũmenye hau nĩho ndĩrarigwo tũrakĩhithĩrwo nĩkĩ. Maũndũ marĩa mothe me BBI-inĩ niĩ ndorete rĩ, hatirĩ kĩndũ ndĩrona kĩra require referendum. Nĩ mahĩtũkie matware mbunge maninane nayo. Rĩu tũcoke tũkĩbange ũndũ wĩgiĩ kũhũra siasa, tondũ siasa no nginya, gĩthurano no nginya gĩgekwo. Gĩa Gĩkĩrĩ 2022. katiba-inĩ, every 5 years, every second Tuesday of August, every fifth year. No nginya gĩgekwo. Koguo no nginyagia No nginya na gĩgekwo. Gĩgekĩka. Yeni. No niĩ nĩ ngwenda kwĩra Mũgĩkũyũ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tũhane ta twa rita rĩmwe? Hũra mbica thutha. Rĩrĩa twanakorwo twĩ hamwe, tũtirĩ twate. No rĩu plan ya gũtũgayania, tũkaiyũrĩrĩria harĩa, tũkaiyũrĩrĩria he Gideon, tũkaiyũrĩrĩria he, he mũndũ gwĩtwo Ruto, tũkaiyũrĩrĩria he Raila, maroka kũgaya kura cia kũhotana gũkũ. Na nĩkĩo ndĩroiga twambe tũhinge harĩa Gĩthũrai, ĩ imaginary, bridge imaginary, ti kũhinge tũtikahingĩrĩrie mũndũ. Tũcoke thingira tũcire. Tũcire biũ na tũiguane na tuge inyuĩ a Kĩũndũri, inyuĩ a Kabando wa Kabando, inyuĩ a Mathakaro wa Kabogo, cirai. Cirai biũ. No twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũgeni ũgoka kũingĩra gũkũ gũcira na ithuĩ tũtacirĩte. Tondũ tũgatigwo o ũguo ta hĩndĩ ya Moi. Tũbulũtĩte, waingĩra kĩama, ũgĩkinya kũrĩa kĩama kĩnene ũkaingatwo. Mandagano. Ũkaingatwo. No ta rĩu tũngĩthiĩ gũthondeka thirikari na William Ruto kana na Raila rĩ, tũthondeke thirikari na twĩ mwena witũ na twĩna ciama citũ kana gitũ rĩ, ndangĩhota gũtũikia nja. Nĩ ũranyita? Ndĩranyita. Ndangĩhota gũtũikia nja. Mbere- No no ũtwĩre atĩ ndũrenda BBI ĩtũrehere mbeca na nĩ ũrenda kura citũ. Nawe ũke ũtwĩre ĩhĩ BBI nĩyo njega ĩ. Nĩ ũrenda kura citũ no ndũrenda gũikia kura mwena witũ harĩa thĩinĩ. Kaĩ gũthiaga atĩa? Mbere Twĩ na kĩndũ andũ angĩ matarĩ. Mbere Let me tell you, we have something other people don't have. We have the numbers. We have the numbers. People don't have, no one other community has those numbers. Na ndĩraiga tũtuĩke tribalist. We are who we are. It is what it is. Na kĩũria gĩkorio atĩrĩrĩ. Yes. Twakĩhota gũkorwo twĩ mbogo nyingĩ itarĩ thathi? Ũguo tiguo rĩu kũrakĩhana. Na twĩkĩrĩtwo thumu, ithuĩ tũrarĩana wenyewe kwa wenyewe. Gũtirĩ kũndũ kũhiũhĩte siasa. Gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Hau nĩho siasa ikomete. Nginya tũkariganĩrwo nĩ maendeleo, tũkariganĩrwo kwĩna barokoa, mũrimũ ũyũ wa barokoa. Kwĩna COVID. maũndũ maingĩ tũrani, kwĩna ciana ciĩ mũciĩ. Andũ acio nĩo tũngĩratetera. Mũmbunge ũrĩa ũrarũgama akaria kĩng'ang'a-inĩ harĩa akĩaria cia 22 na ũrĩa ũgakũre president mwega rĩ, gwake nĩ kũrakuo nĩ ng'aragu, nĩ kũrakuo nĩ mũrimũ, na arĩ o hau akĩaria cia gĩthurano. Nginya gwakinya handũ ngoiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩma andũ aya nĩo marenda gũthũkia bũrũri rĩngĩ, ĩ aya, nĩ tondũ rĩu githĩ ti atatũ? Kwĩna president Mũgathe Uhuru, kwĩna deputy wake William Samoei Ruto ndagĩtarĩ Mũgathe, na kwĩna mũndũ ũyũ ũngĩ Tinga, Raila Amolo. Andũ acio atatũ rĩ, angĩkorwo nĩma nĩo maratũma bũrũri ũhane tũngĩthara rĩ, kaĩ tũtangĩmera mainũke? Matũhe kanya. Ĩĩ, matũhe kanya tũgĩe na a new beginning. No nginya matongorie. No nginya, no nginya, ndĩrenda kwĩrwo nĩ mũndũ atĩ no nginya. Ũnjĩre rĩrĩa magakũra na mathiĩ ta ũcio ũratũtigĩre mũtigairĩ arothiĩ horo rĩ. Bũrũri ũgeka atĩa? Nĩ gũthira ũgathira? Kenya nĩ ĩkahera map-inĩ ya Africa? Tũgatigwo nĩ Mwĩre gũgakĩa na bũrũri gũtuke. ũgũtũra whether we are there or not, tĩri ũyũ ndũkehera. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria a longer distance. Na niĩ ngoiga ti maũndũ mothe mũgathe Uhuru aragia njĩtĩkanagia namo. Not all I agree with. Ta rĩu ũyũ wa kuga ĩhĩ atĩ no njuge kabira igĩrĩ nocio ciathanĩte. That is a fact. Nocio ciathanĩte. No ndũngiuga ũguo tũhingĩrĩrio. Wakĩũraga ambitions ciakwa nĩkĩ? Na katiba ĩroiga any Kenyan Mũndũ wothe wĩna ũhoti. Wĩna ũhoti, wĩna qualification ici, wathiĩ kũhingĩrĩria nĩkĩ we wĩ wa gwitũ? No rĩu ndiagĩrĩirwo nĩ kumĩra gũthiĩ kũmũruma kana kũmwĩra ciugo ingĩmũrakaria. Tũmũhe gĩtĩo o ũrĩa Bibilia yugĩte tũtĩe atongoria aitũ. Haha, No nĩ ngũhota kũmũhũrĩra thimũ kana ndĩmũtũmĩre SMS. Ndĩmwĩre we hau nĩ watũgũithia. Na nĩ ndĩrenda gũka ho, nĩ ngũka hau tondũ nĩ waria ũhoro wa atatũ na uga ona ũmũthĩ wiki ĩno nĩ ũkoretwo ũkĩaranĩria na Right Honorable. Ona Jumamothi, ona ti Juma, Friday, ndarĩ na Ruto gwakwa mũciĩ. Mũciĩ. Yes, okĩte kunyona. Nĩ tũgũkinya hau. We ndũkone ta ndĩ kamũndũ kanini. Nĩ njũĩ, we. nĩ njũĩ. My friend, no nduĩke mũiguithania. Na nĩ tũgũ- Nĩ tondũ nĩ ndĩraria na othe, Nĩho na ndĩ- ndĩraria nao ndĩhithĩte. Nĩho ndĩrenda gũkũria Ndĩraria atĩrĩrĩ. ndĩhithĩte Njenga. Nĩho ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ. Kwĩna andũ 41 marandĩkire irũa marauga nĩ open letter maratũmĩra mũtongoria wa bũrũri. Ũngĩoiga rĩrĩ, Allegedly. Allegedly. Marandĩkire. Ĩ, Nĩ tondũ nĩ kwĩrĩkanĩte. tũraigua- Cia kwĩrĩkanĩte. nginyanĩrio, cia Ĩ. nginyanĩrio irauga atĩrĩrĩ Ĩ. atĩ irũa rĩrĩ rĩrandĩkirwo nĩ atongoria o a kuma Mount Kenya 41 kũringana na cia nginyanĩrio. No kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, ngayũkano ĩno na we wĩta William Kabogo, gavana wa mbere wa Kiambu, ũrĩa Ngai agũteithĩtie ũgakorwo nĩ ũraranĩria na mũgathe President Uhuru Kenyatta, mũnini wake Dr. William Samoei Ruto, nĩ ũraranĩria na Right Honorable Raila Odinga, ũgwĩka atĩa woe andũ aya othe a Mount Kenya ũmacokanĩrĩrie kwario na mwarie mwĩ mũgambo ũmwe? Nĩkĩo ngoretwo ngiuga atĩrĩrĩ, na nĩ njĩtĩte atongoria a Mount Kenya niĩ tware tũcemanie Juma na atongoria maigana ũna me gatũ. Ũngĩgeria kũmbũrũka rĩrĩ, no twarie ta nyũmba tũtanamba gũteng'era na kũu nja. Mũcemanio ũcio ngĩũtĩria tondũ ndingĩakĩhũrire mũcemanio parallel na mũcemanio ũrĩa wetĩtwo nĩ mũgathe, na nĩ ndenda gũthiĩ kũigua tondũ ndĩ mũgĩkũyũ na wagĩtĩtwo andũ a Mount Kenya. No njuge atĩrĩrĩ, it is not lost, ti kũru mũno twĩgĩtie kũhana ta gũtirĩ ũndũ ũngĩ wetereirwo andũ makagũre mĩcinga. Aca, andũ aya nĩ mabatiĩ nĩ kwario nao. Nĩ ũranyita, nĩ mabatiĩ kwario nao moige atĩrĩrĩ, o mũndũ oe Biblia kana ũrĩa ũtetĩkĩtie oe kĩrĩa etĩkĩtie, oige o igũrũ rĩa bũrũri wakwa niĩ ndikwenda mbara. Na andũ acio ũraigua marahũranire Bama na marahũrana Gĩthũrai-rĩ, na nĩ ndĩroigire video-inĩ ĩyo yakwa ngamera atĩrĩrĩ, shame on you, atĩ we ũratheka gwaku mũciĩ wĩroreire thenema nĩ ta ĩrĩa Trump areroragĩra Capitol kũ invadetwo nĩ local terrorism, eroragĩre na ciana ciake makenete mũno. Rĩu we ũrerorera ũrĩa ũngĩ akiugĩrĩrio, na rũciũ kwĩragwo rũitara rũthekaga rwĩ riko. Rwĩ riko. Rũciũ nĩwe ũgakorwo ho. Kaĩ tũtangĩgĩa na nafasi atĩ no ũke Gĩthũrai wĩre andũ ũrĩa ũrenda na maũndũ marĩa ũbangĩte, makwĩre nĩ wega, nĩ twaigua, nĩ tũgacemania irebe na thayũ. Ũyũ ohetwo placard oe onanie Ruto Ruto, ĩ makĩinaga makĩhũra biringi, ũrĩa ũngĩ akiugaga tinga tinga. Why are we doing these things? Weta wa ũhoro ũcio wĩha? Niĩ ngwĩre nĩ niĩ nĩ ndarikarĩte thĩ kũbroka ũiguano wa mũgathe Uhuru Kenyatta na mũgathe William Ruto. We sat under a tree kwa mheshimiwa mũndũ gwĩtwo William Ruto nyũmba kũrĩa nja compound-inĩ yake kũrĩa Karen, na twaikarire hau thikũ 2 tũkĩnegotiate. Mbere njigua andũ aingĩ makiuga marĩ ho, twarĩ ta ana atano mũthenya wa mbere. Nĩguo marĩũka hamwe. Nĩguo moke hamwe na Haciarwo. metĩkanie haciarwo kĩndũ. Ndĩkĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, tondũ ndarĩ ho, ũyũ okire na andũ ao na ithuĩ tũgĩta andũ aitũ tũgĩcira metha igũrũ na tũkiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndambĩrĩirie ũhoro ũcio wa kuga we William Ruto, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna indo iria nyingĩ gĩkabũ-inĩ, koguo ithuĩ tũrĩ a kũiyũrĩrĩrio. Ti Tũhana kũiyũrĩrĩria. Ta ndatuma thũra rĩmwe nĩ tondũ ndĩraria tũikarire hakuhĩ thikũ 2 na cira ndũrĩreka atĩa, ndũrĩ ũratuĩkana, ĩ ndũrĩ ũratuo na mathaa nĩ mathirire. Ndigo inyuĩ rĩ, oyai kĩrĩa mũkuoya, no gĩtĩ gĩkĩ kĩnene mwĩke atĩa, kĩu nĩ gitũ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna andũ arĩa aingĩ. Ũhoro ũcio ndũcenjetie, no ithuĩ twĩna andũ arĩa aingĩ. Tũgĩgĩthiĩ ũguo ĩkĩgayanwo, URP makĩoya hinya wao na ithuĩ TNA tũkĩoya kĩ. No igua ũyũ nĩ appoint ministers, ũyũ githĩ nda appoint ciake nao? Nĩma rĩu haha tũrerwo tũtige ciama tũtonye kĩmwe rĩ, tũgathiĩ kũ? Tikĩo ndĩrera andũ aitũ twĩbange, mũgeni ũgoka twaria nake, twathiĩ gũcira nĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, ĩno keki ĩkoragwo ĩigana ũũ, ĩrĩa ĩroka gwitũ nĩ ĩrĩkũ? Ta rĩu mũndũ ũtarenda kĩgĩna gĩthiĩ kũrĩ andũ arĩa aingĩ, ũcio ti mũrata witũ. No ũcio ti mũrata witũ. Yes, na ndikerwo niĩ ndĩra campaignĩra Raila Odinga. I've never campaigned for him, na niĩ nĩmwĩraga tũtiganaga gĩsiasa, no ũrata wa ndũgũ nĩ tũrĩ ndũgũ. Yes. Gĩsiasa nĩho mumanagwo. Yes, na njĩre andũ aitũ, rĩrĩa gwatuĩkire Uhuru nĩ egũtiga gĩtĩ, niĩ ndathire gwake mũciĩ, nĩ niĩ ndatongoririe gĩkundi kĩa andũ atandatũ arĩa twathire gwake mũciĩ, na nĩ ndaikarire hau nja mathaa maya with patience atĩ no ndĩmuona. Ũmwetereire. Ũrĩa twĩkire nĩguo acoke raini rĩ, rũu nĩ rũgano rwa mũthemba rwa mũthenya ũngĩ. No twĩkaga ũguo nĩkĩ? Niĩ nĩkĩ ngaĩte ũngiuga gĩkĩ ndaheirwo nĩ Uhuru nĩ ũndũ wa kũmũnyitĩrĩra na nothing. No wĩkaga ũguo nĩkĩ? Nĩ Ũkĩrutagĩra kwenda nĩkĩ? bũrũri, nĩ kwenda bũrũri, nĩ kwenda andũ aitũ moimĩre. Tũgatiga kũhoya rĩ? Thimũ ici nyonaga 400 mũthenya cia kũhoya basarĩ na nyũmba nĩ hinge rĩ, igathira rĩ? Mũndũ agakwĩra nĩ graduate. Nĩ ruo rũrĩkũ rũigana graduate atĩ nĩcio irahata bara? Ii. Na njoke thiĩ rũraya ndĩhutĩte wega mũno, niĩ ndĩ mũmbunge kana ndĩ mũgavana wa kũrĩa graduate cihataga bara. That is the calling that I have. Na andũ matige kuona atĩ Uhuru ehera nĩ ta tũgũtigwo njaga. Ithuĩ Uhuru tuonirio nũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria. Tuonirio Uhuru nũ? Eh, mũthuri. Ngũririkanie. Mũthuri. Ngũririkanie. Uhuru arehirwo nĩ Moi 2002, niho naniĩ ndaingĩrĩire siasa, ndona mwanake mũnini No mũthuri wa ti rika rĩakwa. Mũthuri ti John Michuki rĩ, atwĩra Matige atĩrĩrĩ, mũndũ wothe tũtanoka hau rĩ. Na hau kabere Harĩa arũgamirio akiuga president nĩ atũreheire mũndũ na akanyitĩrĩra, nĩwe wĩ thirikari nginya Ruto moigaga atĩ monaga miracle nĩ etereirwo ya kuga Moi ndahotagwo, no hĩndĩ ĩyo andũ makĩona ũyũ ndaiganĩte. Rĩrĩa athire arĩ program na arebanga rĩ, oka githĩ tũtiramũthurire? Na rĩu thĩna wĩha? Nĩkĩ kĩratũma kuoneke ta kwĩna ngahĩha, ta kwĩna ũndũ ũroka, anakorwo ti kabogo tũrĩ kuo? No niĩ ndũkandare na hau haraihu. Ndũgũkorwo aca hanene. Ĩkorwo ndahotete kũ negotiate hĩndĩ ĩyo 2012 rĩ, na Negotiation rĩu no ndĩrahota kũmeta rĩ. Negotiation ĩyo nĩyo ndĩrenda. Ũngĩkiuga ndĩnja nĩkĩ? Wauga atĩrĩrĩ, Saturday mwarĩ na deputy president hau haku mũciĩ na mũkĩaria, he ũndũ twĩrĩgĩrĩire twĩ ta bũrũri na mũno mũno Rĩu rũrĩrĩ rwa naguo Gĩkũyũ maũndũ marĩa kuona maũndũ mĩario-inĩ ĩno marĩa mũraria. maritũ ta maya rĩ, matiumĩraga na mũthenya ũmwe. Aca, matiumĩraga na mũthenya ũmwe, nĩ maikaraga. Rĩu ningĩ rĩ, andũ mangĩaga give and take, mũtingĩgĩa na breakthrough. You must give and take. Ta rĩu niĩ njikarĩte gatagatĩ ka mũgathe Uhuru na mũgathe Ruto rĩ, nĩ njiguaga ruo ndaririkana wendo ũrĩa twarĩ naguo na ũrĩa mahanaga. Nĩ ũkũririkana magĩkũnja cati moko? Ĩĩ, magoka na Nĩ na njiguaga ta mũno ngarigwo ihanaine. atĩ karĩ kĩĩ kĩonire kĩrĩa kĩngĩ, na ngera mũgathe, korwo biũ he mahĩtia manene rĩ, ndũtwĩte ndundu, ũtwĩre, tondũ nĩ magĩkorwo he kĩndũ wonete kĩngĩgiria tũkarũga ndaraca rĩ. Nĩ ũru kwaga gũthikĩrĩria, nĩ ũru kwaga gũthikĩrĩria. Nĩ wega gũthikĩrĩria na tũigue na tũ reason, but also give us our space atĩ twĩna ũhoti wa gũtua itua. Ithuĩ twĩ Ithuĩ ta Gĩkũyũ namba ĩmwe twĩna ũhoti wa gwĩtuĩra itua, to nginya tũtuĩrwo itua. Na nĩkĩo ndĩroiga tũ support president arĩkie project ciake na legacy yake ĩmwe ĩrotuĩka gũtũtiga more peaceful than he found us. Ũtanoka haha mũthenya ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni, andũ aingĩ makoretwo makiuga twetereire one mũgambo wa William Kabogo atwĩre tũgũthiĩ kũ. Two, andũ aingĩ makoretwo makiuga ndũrĩ ũrauga biũ ũkaumũkania kana njĩra yaku nĩ ya BBI, mwahũ ũyũ wauga wa marigũ, kana mwahũ ũyũ nĩguo tũkuoya ĩ, kana tũcoke thoko tũthiĩ tũgacarie mwahũ ũngĩ wĩha. Njugĩte wega na ngoiga atĩrĩrĩ, na nĩ ngwĩrire o kĩambĩrĩria, angĩkorwo options nĩ tangatanga na kĩeleweke, ndirĩ ho, tondũ nĩ ndĩroreire maũndũ mao mwaka mũgima. Wanyita? Ũhorerete. Ohorerete mwaka mũgima na ndikirĩte nĩ gũkĩga. Aca, ndikirĩte nĩ gũkĩga. Andũ arĩa maroria ndĩroiga atĩa rĩ, maroria nĩkĩ? Nĩ tondũ maramenya ndiaragia o ũguo na nditeng'agĩrĩra. Nĩkĩo ndĩroiga twambe tũtigane na ũhoro wa 22. Ũhoro ũcio nĩ ũgũtũhĩngĩca, ũgirie tũhingũre maitho. Nyamũ ĩno ĩrarehwo rĩ, akorwo nĩma ĩna 35 na ikũgaywo na ũingĩ, na niĩ nĩ thomete ngona rĩu hau nĩho ĩrĩ, ngarigwo karĩa gekĩrĩtwo harĩa thutha gakuga not more than three times, gũtirĩ population ĩkaheo mbeca more than three times. Handũ hau hatirataũrĩka wega. Korwo mataũra rĩrĩ maratwara harĩa bunge inyitane wega, tũkamĩhĩtũkia rũcinĩ tene. Ũguo tondũ nĩ kuga atĩa, mbeca ikarehwo Kiambu bilioni 20. Twagĩrĩirwo nĩ gũteng'era gũthondeka watho na kũu gĩcagi aici matikanoe itĩ kwĩna mbeca cigana ũguo. No tũtige kũcirega atĩ tondũ nĩ iranyitanio nakĩ na harĩa. Ngakĩra andũ atĩrĩ, tũhei mweke, niĩ nĩ ngũthiũrũrũka na ngũthiũrũrũka biũ. Mũndũ ũreciria atĩ ngũkira ũguo ngirĩte, ngirĩte ngĩthoma mĩena yothe, ngĩthoma mĩena yothe, na kũngĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka njenga bũrũri ũthiĩ na mbere regardless no wĩ harĩa rũgongo, nĩ ũndũ wa mĩkakati ĩrĩa tũngĩkĩra gũkũ thĩ. Tũtingĩenda gũcoka harĩa twarĩ hĩndĩ ya Moi. Atĩ o ũrĩa waiga baba kana ũrĩa waiga jogoo nĩguo maendeleo megũka kwanyu. Aca, ũhoro ũcio nĩ tweherire na katiba ĩno ya 2010. Nĩ wanyita? Ndanyita. Na ona gũtuĩka BBI ĩngĩhĩtũka kana yage kũhĩtũka rĩ, bũrũri ũrĩ o kuo. No gũgakĩa. Bũrũri ũrĩ o Na kuo. gũtuke. Yes. No tũgĩthiĩ kuo rĩ, rekei tũthiĩ twĩ nyũmba ĩno. Check my back, I check yours. Tũthiĩ twĩke. Wĩtiranie naniĩ na haha. Ũrorete naku? Na kũu. Nani ndore na Na niĩ gũkũ. ndore na gũkũ. Ũrĩa ũngĩ arore haha arorete na gũkũ. Gũtirĩ mũguĩmi ũkoima mwena ũngĩ tũikarĩte ũguo. No rĩu marĩũkaga makagucia kamwe, mũkerĩrwo itĩ, we nĩ tũgakũhe Odinga, nĩ tũgakũhe itĩ ici nĩguo Odinga aratwĩra. Ingĩrai ODM. Wathiĩ gũthĩnjwo ũkĩonaga. Rĩu nĩ ta kũnjĩra niĩ thiĩ nomination rĩngĩ. Ũcoke ho. Thiĩte ici. Ĩĩ. Niĩ njĩkĩte ithurano ithano na ngeka ithurano 10. Tondũ ithano nĩ nomination na ithano nĩ final. Ĩĩ. Wandwara nomination ngĩmenyaga no ndĩthĩnjwo. Ũratwĩra tũingĩre kĩama kĩa Ruto kana kĩa Raila nĩkĩ? Ĩĩ. Ndoke acire na ithuĩ twĩ gwitũ. Ĩ kana tiguo? Koguo nao andũ na nĩwageithio mũno nĩ mũthuri ũgwĩtwo Charles Arahũka. Eh, maroria atĩrĩrĩ, ũkũmeta rĩ atongoria a kĩrĩma atĩ nĩ mũrathire na mũraigua Sagana, na nyingĩ nĩ mwagĩrĩirwo nyingĩ nĩ gũcoka mũcokanie ndundu muge ĩhĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ ũũ nĩguo arauga na meciria make nĩmo maya. Rĩu ithuĩ twĩ haha rĩ tuhana ta njaguti ciake na cia kũrangĩra rũrĩrĩ rĩ. Na mũno ti ciake. Cia Na cia rũrĩrĩ. Ke tuge cia kũrangĩra cia rũrĩrĩ rũrĩrĩ. Tondũ onake no tũhĩngĩcane. Ĩ kwaria ũhoro wa ma. No tũhĩngĩcane. No ithuĩ tũrĩ andũ a rũrĩrĩ na mũtongoria witũ rĩu nĩ ũcio. Nĩma. Korwo twaikara thĩ na ithuĩ tũcire tũcoke tũmũkore rĩ, tũmwĩre haha na haha na haha nĩ haroneka nduma. Tũthererie nduma ĩno. Aremwo rĩ, tũkĩmwĩre haha ithuĩ twĩna thĩna na na haha. No ti tũcirĩre na gũkũ barabara tũkĩmũikagĩria ũhoro. Ĩ ndeto. Nĩ tũcirĩre nyũmba. Wĩna itanya Ona ũngĩkorwo nĩ ũranũra na mũtumia waku nĩ mũrahũrana rĩ, mũtirũagĩra na gũkũ nja. Acokagio na nyũmba mũkarũĩra nyũmba thĩinĩ. Na ndeto cianyu mwarie kũu thĩinĩ. Wĩna itanya rĩa Ndĩna itanya gũcokanĩrĩria. Mũno rĩa gũcokanĩrĩria mũno. Mũcemanio ũrĩa ndatĩririe rĩ nĩ wa wiki ĩno. Nĩ tondũ ũngĩkĩambĩrĩria mũcemanio wa public, nĩ ũthiĩ wambe warie na arĩa muonaga mũgĩciria meciria manyu nĩ maratwarana. Muge kana ũrĩa meciria maku mahana na ũrĩa mahana nĩ mahana ũndũ ũmwe. Ndĩgĩkwĩre no tũhĩtanie gũ support Raila kana Uhuru na Ruto ĩ, no tũtingĩhĩtania gũthondeka nyũmba itũ. Koguo ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũcapotaga wambe wĩke atĩa? Wambe ũtige nja. Ũka tũikare ta kĩrĩndĩ. Nĩguo mũndũ agĩgoka onakorwo tũkamenya ũyũ nĩwe wĩna andũ arĩa aingĩ nĩ tũthiĩ kuo rĩ, tũgathiĩ twĩbangĩte. Ona angĩthiĩ anyitwo nĩ mũrimũ ũngĩ na kũu mbere ndangĩhota gũtwĩka maũndũ ma gũtũingata. Ĩ tũtuĩkage atĩ Mũgĩkũyũ arĩthiaga Nairobi anyitĩte kandi na kanua. Tondũ wathire ũkĩingĩra kĩama ũgĩkora kĩnene mũkĩingatwo. Rĩu Mwaũra rũciũ ena disciplinary action. Nĩkĩ? Nĩ maũndũ marĩa arekire mũthenya ũngĩ. Ĩĩ. Ũngĩhota atĩa gũthiĩ gũikia mahiga borithi wĩikarĩire nyũmba ya ngirathi? Ĩ? Nĩ ũranyita? Ĩĩ. Ithuĩ ũcio ti ta mbunuaci. Ũrĩa ũtinagia mũtĩ mwena ũrĩa ũragwa nĩguo aikarĩte. Aikarĩire. You understand? Ĩĩ. Choices have consequences. Na niĩ ndĩroiga nĩ wega kũ intimidate mũndũ nĩ ũndũ wa kwĩ associate na mũndũ. But you need to remember ũthiĩte hau nĩ ũndũ wa kĩ? Na niĩ ũcio nĩ mũrata wakwa na ngoretwo ngĩaria nake ona agĩthiĩ gũthiĩ mũthenya ũcio athire nĩ okire gwakwa mũciĩ. Ũcio Mwaũra. Na ndirahithũra atĩ ũndũ twarĩrie na Na, hitho. na atongoria aya Na ngĩmwĩra fungua macho. Atongoria nĩ maroka kũrĩ we mũno. Mũno. Na nĩho Ona Mudavadi okaga Sunday ngĩtĩria tondũ nĩ ndamenyaga nĩ ndĩ ũkwamba kũrĩa. nĩ ũgũthiĩ kũrĩa. Yes. Atongoria nĩ maroka kũrĩ we mũno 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 mũno. To Ngai Eh, nĩ moĩ kaũndũ we ũtoĩ. Nĩ ma. Yes. Na nĩkĩo wĩ haha tondũ ngwĩciria ona nĩ njũĩ kaũndũ hihi. Yes. Very, very true, very true. Rĩu kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, ũrorete kamera ĩrĩa ũkwĩra atĩa Mũgĩkũyũ ũrĩa ũraigua rũthiomi rũrũ rwitũ, ũngĩmwĩra atĩa tondũ gũkinyĩte handũ kũrambĩkwo kambĩ nĩ andũ kuma kũndũ na kũndũ mokĩte gĩtarũ kĩa Mount Kenya marongoreirie o mũndũ kwenyũra gĩcigo na gĩcigo na gĩcigo. Ndĩrenda kũririkania andũ aitũ Njenga atĩrĩrĩ, one, gũtirĩ na thĩna ũrĩa mũnene ũratuĩka ta wĩkuo na bũrũri ũrĩ o kuo na ũgakorwo kuo even after us. Kĩrĩa kĩrathũkia rĩ nĩ atĩ ciaca iria nyingĩ ciĩ bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ cirehetwo haha haitũ. Na ũririkane mwaka mũthiru Keno nĩ horagirwo anake erĩ. Anake acio matioimĩte Gĩthumo na matioimĩte Sugoi, moimĩte o hau Mũrang'a Keno ĩ kana hau Thĩka. Hau. Na magĩkua. Makua nĩkĩ? Tondũ nĩ tũhũrithanirio. Ingĩra andũ aitũ, tiga gwĩtĩkĩra gũthiĩ kũhũrithanio. Wona mwetwo atĩ nĩ gwa kũneanwo kanyamũ ga kũhũrana rĩ, teng'era oya rĩa. No harĩa ha kũhũrana ũtigane na ũtigane naho. Tondũ ũcio wathiĩ kuoera icembe rĩ, etagwo Kĩmani nawe wĩtagwo Njoroge. Wamũria kĩ? Ona korwo etagwo Onyango wamũria kĩ? Ingĩra andũ tũhei nabathi, rekei twarie atongoria anyu akorwo nĩ mũtũtĩĩte. Twaranĩrie. Twaranĩria twoimĩra rĩ, nĩ tũkuga bũrũri ũyũ wĩna andũ macapotete Ruto mũno na magakuĩra kuo. Bũrũri ũyũ wĩna andũ macapotete mũndũ ũngĩ mũno na magakuĩra o kuo. No rĩrĩ, rũrĩrĩ rwitũ rũtigatigana. Nĩguo? Inyuĩ mũracapoti aya rĩ, mũrĩ aigana? Ĩ tondũ andũ maciraga mũcemanio wa bodi wĩna andũ kenda, ũgakora nĩ atano na ana. Tũngĩkaigua ũyũ nĩwe wĩna andũ arĩa aingĩ rĩ, ĩ tũrĩkĩtie gwĩcokanĩrĩra ta nyũmba na twĩna kĩama gitũ atĩ ona tuoya ministry matingĩtũtunya. Ĩ tondũ ndirenda gũthiĩ kũheo ministry ndeithie Wanjirũ kana ndeithie Kamau kana mũtumia wakwa. Ndĩroya ndeithie rũrĩrĩ na bũrũri. Nĩ tondũ yambagĩrĩria na ihĩĩ nyene. Kwĩ hĩndĩ igĩthiĩ kwambĩrĩria kuga ũhoro wa rami na ha maitũ nja hatirĩ. Nĩ ũranyita? Na haitũ komothai hatirĩ. Githĩ ti wambe ũthondeke ũkĩonia andũ ona kũrĩa nja rĩ, ona kwanyu no wĩkaga atĩa? No. No ũthondekaga. Koguo ndĩrera andũ rekei twarie, tũhei mĩeri ĩrĩ twarie, muona tũtirĩ na ũndũ kũndũ tũngĩteithia rĩ, o mũndũ akĩoe njĩra yake ĩ, o kũrĩa tũgaitũrũrũka. No ndĩmwĩre when we go divided nĩ mũkanjĩra. Koguo mĩario. Twathiĩ tũtiganĩte o ũrĩa twathiĩ kũrĩ we agatũhũthĩra na gũtũrĩra mũhuko ta njũgũ karanga. Koguo mĩario ĩho nĩ ĩrathiĩ na mbere. Mĩario ĩho nĩ tũraria. Mĩario nĩ ĩrathiĩ na mbere. Mĩario nĩ ĩrathiĩ na mbere. Na ũrĩa ũtekwenda gũka metha-inĩ rĩ, ndakoiga tũtiamwĩrire. Wanyita? No andũ metwo mĩario rĩ, kaingĩ andũ aingĩ meciragia igũthiĩ gũgũthiĩ kũgaywo mbeca cigana. Hau nĩho bũrũri witũ wathũkĩire. Mũndũ ũrĩa ũngĩtwo mũcemanio athiĩ na ndaheo mbia rĩ, andũ acio nĩ aigana? Nĩ aigana? Mũmenyerere tũtigathũkie. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ, rĩa 500 ma gĩthurano ĩ, wona akorwo nĩ waikirie kura ũru na gũgĩthũka rĩ, shut up for 5 years. Nĩ tondũ ithe ndwendirie kura. Wamĩendirie. Wamĩneanire na ũkĩoya 500. Na mũndũ ũcio onatangathĩtwo, atatangathĩtwo nĩ ahotana rĩ, kĩrĩra nĩ ũrathoni rĩ, nĩ athiĩte kĩoro. Nĩ magana thimũ. Na ũkari, na igathira. Na igathira. Wacoka wambĩrĩria kũrĩra mĩaka igana? Mĩaka ĩtano. I am telling our people, na niĩ ndiroiga ndĩhithĩte tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ, I have no apologies to make. Ĩĩ. Ona korwo ndĩ Mũjaruo, I will still be saying ndĩ Mũjaruo. Ta rĩu haha hathoma mũndũ news. Ndaigua wamwĩta Lang'o. Lang'o. Festus Lang'o. Ĩĩ. Ndarigwo Lang'o angĩripoti Gĩkũyũ atĩa? Ithe nĩ Mũjaruo, nyina No no igua rĩu kaũndũ kau nĩ kanyita narua na ga signal. Nĩ tondũ rĩu one Mũjaruo nĩ athoma Gĩkũ. Bũrũri wothe wakinya hau rĩ, atĩ ndũrĩ handũ ũtangĩruta wĩra ona wĩ Mũgĩkũyũ ona wĩ Mũjaruo. Cabinet yakwa yarĩ na atumia atandatũ na ti tondũ Njenga nĩ nyendete atumia. Macagũrirwo na magĩcagũrwo nĩ kambuni nene ici ici cicaragĩria andũ wĩra. Nĩ ta Price Waterhouse. Na gũgĩũka candidates aingĩ na thĩinĩ wacio atandatũ nĩo moimire ega atumia, arũme erĩ. Andũ makũruta wĩra. Andũ na makĩruta wĩra. No ũtoĩ Kiambu nĩ kwarutirwo wĩra? Ũrĩa warĩ, reke ndige hau tondũ hena coma kidogo. Ministers akwa othe rĩ, nĩ maingĩrire counties ingĩ. Ũrĩa warĩ wa finance e kũrĩa Kitui. Ũyũ wĩ KEMSA ambĩte gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Nakuru. Nĩguo. Aya angĩ othe they are in different places na angĩ ministries na angĩ NGO. Tondũ nĩ monirwo nĩ andũ arĩa maracaria andũ a wĩra handũ haha hena andũ a wĩra. Aya no marute wĩra. Gĩkombe kĩa inclusivity tuoya 2013 ngiuma 2017 ndagĩtigire kĩrĩ ona ithuĩ. Inclusivity nĩ kuga andũ arĩa matarĩ a kabira yanyu kana matarĩ a region ĩyo kũrĩa Kiambu ĩrĩ. Othe Gũtirĩ county ĩngĩ yarĩ na andũ aingĩ. Ithuĩ no ithuĩ twakĩrĩtie 30% threshold. Nĩkĩ? So ndiacaragia andũ a wĩra na ukabila. Rĩu korwo nĩ ndekaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ arĩa angĩ rĩ, ciana ciakwa kana my brothers arĩa mangĩahũrĩte tenda kũu rĩ, githĩ matingĩnjiyũrĩtie kila mahali? Na cira ndũciragwo wĩ igoti-inĩ, no nĩ kuona mũndũ arathiĩ akaiyana akaiyana mũka na ciana. You understand? Maũndũ mau nĩmo mathũkĩtie bũrũri. Na Tũkĩrĩkia. No ũkuona mũndũ aiya haha kabura maire magĩtũtwara ũguo NYS, mbeca icio nyingĩ mũno ikĩũra, amwe magĩthiĩ kũrũgama itĩ na magĩthurwo. We celebrate thieves, and I'm saying this in full glare of camera. Atĩ wĩroreire ũte Ĩĩ, itarĩ na guoya, ndĩroreire kamera itarĩ na guoya, tondũ rĩu niĩ na mĩaka ĩrĩa ndĩnayo nĩ mĩingĩ, harĩa ndorete nĩ mũharũrũko, ti kwambata. No wĩragwo mĩaka nĩ 70, ĩno ĩngĩ nĩ baksis. Ngai agatuongerere ĩno Yes. ĩngĩ. Nĩ Koguo njĩre andũ aitũ, tigai kũmaka, tũhe kahinda na tũtige kũruma atongoria. Akorwo ndũna agree nake rĩ, tigana nake, nĩ ũkoigĩre na gũkũ. Akorwo ndũhota kũmũkinyĩra rĩ, ĩra ũrĩa ũkũmũkinyĩra mũndũ ũcio na akũhĩtĩirie. No tũtige kwanĩkana, tũtige kwanĩkana. Kũndũ gũkũ nĩkuo kwĩna mũirĩtu ũrĩa mũthaka mũno na nĩ arendwo nĩ njamba icio. Yes, mũgĩcoke mũririkane, ona tũrĩ ũguo rĩ, katiba ndĩrĩ ĩracenjio atĩ tũtingĩrũgamia mũgĩkũyũ. No ndĩrĩ ĩracenjio. Hatirĩ handũ katiba No. ĩcenjetie. No, na angĩkorwo kura iria twĩ nacio nĩcio iria ciĩragwo 6 million plus, twĩna kura nyingĩ gũkĩra any one other community ĩikarĩte ĩiki. Tukirikia, mheshimiwa, andu maroria, nĩma nĩwatwĩra tweheranie BBI, na wauga BBI nĩ tũthiĩi nayo. Toiga tũmĩrore, akorwo haha hakũmĩgaya na population heho rĩ, ĩna moimĩre matwĩre, na nĩ maranjigua arĩa mathikagĩrĩria, moimĩre matuonie nĩma ĩho ĩkagaywo ti 35, ũcoke ũtware Turukana bilioni 30, ũrehe Kiambu 12. Akorwo 35 ĩgatwarwo gĩcagi na ĩgaywo na ũingĩ wa andũ mbere, 60% ĩgaywo na ũingĩ wa andũ, hau ngakuĩra hau. No BBI harĩa ĩkinyĩte rĩu, hagũtwarwo counties rĩ, hena handũ hagũcenjio kweli? Yes, ĩkĩrĩ mbunge, ĩragĩtwarwo mbunge, na nĩ ndakwĩra to nginya ĩthiĩ referendum. Ta rĩu ũhoro wa gũcenjia gĩthomo kĩa anake maheagwo mbeca rĩ, ũrokĩra hana referendum? Nĩwanyita? Ona ndĩroiga atĩrĩrĩ, na ngera mũgathe, na nĩ nguga ngũcokera ĩnjokere rĩu. 35 ici rĩ, mũtigirĩtio kũneana, wĩna budget ĩngĩ ĩmwe. Neana. Hĩra minister acenjie ekĩre 35 mwaka ũyũ, gatirĩ kĩngĩgiria ĩrathiĩ gwĩkĩrwo harĩa nĩguo ndĩkananyihio, ĩtuĩke ĩyo nĩyo minimum. Ĩ tondũ minimum rĩu nĩ 15, marathiĩ kwenda gwĩkĩra 50, 35 minimum. No rĩu rĩ, mũtithiĩ mũtũgaĩre icio. Nĩ irehwo Mũticoke already. Mũcoke kuo oro rĩu muge HELB nĩ mweheria. Ĩ andũ matige wasiwasi ya kũria ĩretererwo katiba nĩkĩ. Reke tũka enshrine katiba-inĩ, twambĩrĩrie kuonania Already nĩma. Yanjĩrĩirie. No ĩke atĩa? Kĩa mũico, kĩũria kĩa mũico tũgĩthiĩ, tondũ nĩ njũĩ. Na ũmenye andũ nĩ magarũrũkaga. Nĩ ũguo arĩa moigaga no rĩu hĩndĩ ĩyo moigaga no, rĩu maraiga yes. Kwĩna andũ moigaga yes na makiuga no na makiuga yes. Koguo tiga kũrũmĩrĩra kĩrĩa mũno, na nĩ ũronire ndekĩra kabisa haha ira makĩrũa kũrĩa marũa, ndĩrekĩra kabisa Twitter, ndĩroiga atĩrĩrĩ, kabisa ka Raila na Ruto marũgamanĩte ũguo mathekete. Ĩĩ, hau Ndĩroria mathiko-inĩ. atĩrĩrĩ, wale mlikuwa mnapigana, nyinyi si mafala? O mathiko-inĩ macio. Nyinyi si mafala? Kĩũria kĩa mũico, mheshimiwa, kĩũria kĩa mũico. Yes. Nĩ gavana kana nĩ mũtongoria wa bũrũri ũkwenda gũthiĩ ha 2022? Na nĩguo andũ aingĩ maroria. Gĩthurano Ũrorete harĩa ũmere ũgũthiĩ kũ? Gĩthurano gĩkũraihu ta kĩ, and I can serve in any place. No njoke gavana na no ndeng'ererie gĩa president. Reke ndige gũkenia andũ na kũrakaria amwe, tondũ kũrĩ andũ mekũhũra ngoro makue mangĩigua njugĩte kũrĩa ndathiĩ. Koguo reke tũtige gũthumbũra andũ. Niĩ ndĩ oho na ndirĩ na ũru, na ndirĩ ndĩrona ũru wa COVID, na nĩkĩo barakoa ĩ haha, no tondũ twĩ nawe na wĩ Nĩ ũndũ wa haraihu rĩ. distance, Na rĩu ndainũka rĩ, nĩ ngũthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo steaming. Steaming. Na njĩre andũ, thiĩ ũtherũkie makoro ma macungwa na gĩtũngũrũ na cumbĩ, na akorwo hanyu nja nĩ harĩ mũthĩga, ũtutue mahuti ma mũthĩga wĩkĩre hau na mwarobaine. Mambĩrĩria gũtherũka, wĩigĩrĩre taurũ, na akorwo ũrahũthĩra njiko rĩ, ndũkae kũigĩrĩra taurũ wĩ Njiko-inĩ. njiko-inĩ, ĩna nĩ Ĩĩ, nĩ ũndũ wa ĩgũkũraga. monoxide. Kana akorwo nĩ gas, nĩ gwĩka atĩa, waga kĩrĩa kĩho rĩ, thiĩ wĩkĩre ndoo-inĩ, wĩkunĩkĩrie biũ, ũhihie ndagĩka ta Ũhihie. cigana. Akorwo nĩ ngũrogotete njĩra-inĩ ngĩinũka rĩ, gekũhĩra o haha. Na niĩ nĩ nguruhanĩte na andũ ngaigua nĩ ararwarire na twarĩ nake iyũ, na niĩ njĩkaga atĩa o Ũga steam. mũthenya na wekĩra mtandao-inĩ. Ndekĩrire mtandao ĩkĩrutwo ina 75,000 views. Ndirĩ nũ wagire ĩrutwo, ngwĩciria nĩ World Health. Ngwĩciria Nĩ tondũ andũ matiendaga andũ mahone, mendaga andũ marware nĩguo matũrehere Makiuga ti nyamũ- certified. nĩguo matũrehere maũndũ mau maingĩ. Mheshimiwa, nderwo tũrĩkĩrie hau. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Atongoria a kanitha marauga twĩte matongoretio nĩ mũthuri gwĩtwo Apostle Kibe, marauga nĩ makĩria ma 500 arĩa marenda gũka ũmaikarie thĩ makwĩre ũũ nĩguo tũkwenda gũthiĩ. Hena yuthi, nĩ ndaigua ona mũndũ ũgwĩtwo Metumi nake arauga nake ena ngurubu yake nene mũno ĩrĩa angĩenda ũmaikarie ũmere ũũ nĩguo andũ nĩ Nĩ ngoretwo manyoteire. nginya nĩ leadership ya universities na leadership ya youth, arĩa angĩ maretaga one something, onao nĩ mokĩte kũrĩ niĩ. Andũ nĩ marenda twarie, andũ marenda thayũ. Maũndũ maya ma 1960s, mbara cia atĩ toboa toboa, rĩrĩa wagũtha mũndũ nĩguo andũ marakena rĩ, maũndũ mau ti ma kĩrĩu. Asante. Maũndũ mau nĩ ma tene. Asante. Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrorera siasa ũrĩa twĩroragĩra Man U. Nĩ ũranyita? Ĩĩ. Gũkũ nokuo tũhũranaga Gor Mahia na kĩrĩa, ona gũtuĩka nĩ tũrakĩ exportire mathĩna maitũ America. Ĩ tondũ America rĩu no tũthire kũmonia kĩrĩa Rĩu ithuĩ ũrĩa democracy ĩkoragwo ĩikarĩte. Asante sana mheshimiwa, ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa twagwĩta na ũkagĩa na kahinda, ona kũhana ũrĩa kũhana, ũgoka ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. Ngatho nyingĩ mũno. SMS nĩ nyingĩ, nĩ ndĩrona Macharia Maina, youth leader, andũ aingĩ. Ndingĩhota gũthoma SMS ici ciothe na kahinda karĩa tũhetwo, no nĩ ngatho nyingĩ mũno. Wacoka ũmageithie. Ngwerera andũ othe wega bũrũri wa Kenya, na bũrũri ũyũ ti witũ tũrĩ ithuiki, ĩ ithuĩ ta Gĩkũyũ. Bũrũri ũyũ nĩ wa makabira 47 kana na atano, na every other Kenyan ena right ya gũikara bũrũri ũyũ. Asante. No rĩrĩ, arĩa aingĩ nĩ monaga njĩra yao, no nĩ wega kũrekereria arĩa anini mũgambo wao ũiguĩke. That is the essence of democracy. Asante, asante. Thank you. Tũrĩkĩrie hau. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Mũrarie thayũ rũciũ rũcinĩ mũgĩũkĩra gũthiĩ mawĩra-inĩ manyu, mũngĩrorĩma gũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime.